utilize to prevent. Muthenya ũmwe thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kũria kamĩtĩ cia kaũntĩ cia kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 gwetha njĩra cia kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ, rĩu kaũntĩ ya Meru nĩ ĩheanĩte mamwe ma mawatho maya. Gũtĩrĩ kũrĩĩra ciũngano-inĩ cirĩ na andũ aingĩ, amu hau nĩho andũ marutagĩra mask nĩguo mahote kũrĩa. Gũtĩrĩ mĩcemanio ya kĩũteti ĩgũtabanio kĩng'ang'a-inĩ, nduthi na ngari cia ũkui wa mũingĩ itigakĩria mũigana wa athii arĩa mekĩrĩirwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũhũrana na COVID-19. Ũrĩa ũkũnyitwo agĩthiĩ mũgarũ na mawatho maya akũhũrwo faini ya ciringi 20,000. So there will be no eating in the funerals, there will be no eating in those other public gatherings. There will be no public political rallies. The only meetings which are around are what are called town hall meetings. COVID-19 is your personal responsibility. Nakuo kaũntĩ-inĩ ya Taita Taveta, Governor Granton Samboja nĩ orĩtie aikari kuoya na ũritũ morũro ma mũrimũ ũyũ marĩa rĩu mathiĩte na mbere kuongerera mũigana wa arwaru o ũndũ ũmwe na ikuũ bũrũri-inĩ. Mimi nawaomba tafadhali, mambo ya mask hiyo lazima, mambo ya kuosha mikono hiyo lazima, na nimefahamishwa kwamba kuanzia leo kuendelea kwa kaunti hii ndio kutakuwa na msako zaidi mpaka vijijini ya mambo ya maski. Na kwa kaunti-inĩ ya Migori, mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa sekondari wa airĩtu Oyugi Ogango niwe Martha Ouma nĩ akuĩte thutha wa kũhotomio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mũrutani ũyũ nĩ acakaĩtwo nĩ arutwo, arutani o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. She has been healthy all along. She has not had any health issues at any given moment. It is only last week that she started feeling unwell, and unfortunately it has gone the way it has gone. Andũ 925 nĩo meyongereire harĩ arwaru a COVID-19, rĩu mũigana wa arĩa othe makoretwo na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ 71,729. Mwana wa mĩeri 5 nĩ ũmwe wa arwaru aya. Andũ 15 nĩ makuĩte, mũigana wa ikuũ rĩu ũrĩ 1,302. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ 1,014 nĩ mahonete, mũigana wa arĩa othe mahonete gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũrĩ 47,262. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.